Nĩ thutha wa famĩlĩ no gũkorwo ĩgĩcaria kĩhoto kĩa mwana wao ũrĩa wanyitirwo kĩa hinya nĩ mũrutani wake mĩaka 2 mĩhĩtũku. No nginya ihinda-inĩ rĩrĩ cira ũcio ndũrĩ wathiĩ na mbere kũrĩa mwĩkũĩrwo akoretwo ategwĩkinya igoti-inĩ na akarutĩra mũkana kũrĩ andũ a famĩlĩ ĩyo. James Garariga niwe ithe wa mwana ucio. Sai ni mwaka wa pili nimeshinda kwenda kotini nikizungushwa nikiambiwa kuja next month na sijaipata justice. Thengia wa macio thitango ĩrĩa yagomeire mwĩkũĩrwo ya ũhahami nĩ cenjetie maratathi-inĩ ma thitango, ũndũ ũrĩa Garariga augĩte umanĩte na obithaa wa borithi ũrĩa warũgamĩire cira ũyũ ceceni-inĩ ya borithi ya Gĩtengera. Nilipeleka mtoto hospitali wakati alinajiziwa na mwalimu wake na akarozwa Nairobi Main Hospital, na results zao walitoa vizuri, wakasema ni defilement. Juzi ndio nilienda kotini wakasema sio defilement, mtoto wangu ati ni sexual assault. Nikashindwa kwa nini hiyo kesi ilibadilishwa, then huyo mshukiwa ako ije free tu. Nyũmba ĩno rĩu nĩ ũrĩtie thirikari ĩingĩrĩre ndeto ĩno na gũtigĩrĩra kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩakinyanĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Wangũ wa Kanyi.